Nindakoithia muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani agocwo kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai atuhe nigetha twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira kiugo giake tugithie na mbere kurora uria tungiona hinya wa Ngai ukionithania thiini wa matuko maria turatura thiini wa maundu maria turahitukira. Times na seasons ni cia Ngai na Ngai niatuhete maundu ma kuonithania ati ari kuo thiini wa maundu maria turahitukira na no eguturathima na nitukuona wega wake no utugi wake. Ira ni turonire nduri kuria thaburi kiugo kia Ngai kiratwira ati matuko maitu mauria mothe tugatura Ngai ni amarikite thiini wa ibuku riake ona hatari ono mwe wamo wagite. Uguo uturaga design iria Ngai abangite ni ugatura gutiri undu urahanika thiini wa muturire waku by surprise. Responsibility ni gwakia taru rucire rwa muthi ukoria Ngai atiri umuthi ni gwakia thiini wa ibuku riaku ri wandikite ngeka atia mwathani ndeithia kubanga kana gwika undu uria wabangite ngatwika wa gwika ndeithia kupursue undu uria wabangite ati niguo go pursue kundu gwitagwo ku live life on purpose duretongoria urahoya Ngai uria wakumbire nigetha atwike wa gugutongoria. Muthi ndirenda tuone ati matuko maitu ni matare, matuko maitu ni matare na nindiramenya uguo ni tui tutigutura ta ihiga tutigutura gukuthi ta mahiga. Matuko maitu ni makoragwo me matare na uhoro wa guciarwo no uhoro wa gukua reke njuge ukoragwo moko-ini ma Ngai na ninjiraga andu maita maingi ati matigature na guoya ati wa gikuo. He mundu wangirire ati ithuĩ tukoragwo twi dead proof kinya mubango uria Ngai ari naguo iguru rigie muturire witu uhinge. Gutiri undu ungitwika uru Ngai atarikitie na ithuĩ. Kiugo kia Ngai kiuga thuri kuria Ayubu 14 na nindiramenya ni mandiko makao me maritu muno muraini wa 5 na 6 mandiko magwa gatiriri matuko ma mundu ni matare ni utwite muigana wa mieri yake na ni mugaire mihaka iria atangikira. Ni undu ucio tiga kumurora, tigana nake nginya arikie mithenya yake ta muthukumi. Matuko ma mundu makoragwo me matare. Ndamenya kinya guoko horo wa gikuo ikoragwo i mystery. Umuthi mwena mundu rucio ndariho ukarigo kaikorathire atia ukariganirwo ati ni kwandikitwo thiini wa kiugo kia Ngai ni kuri mihaka Ngai atuire mundu atangikira. Agikorwo Ngai niigite ndukona mweri muna, ndukona mwaka muna, ndungiona. Iyo ni mihaka igitwo ni Ngai na gutiri undu tungika about it. Araiga arahoya Ngai agituhe grace ya gwitura miturire miega, tiga kumurora, tigana nake. Niguo arahoya muthenya wa 6 nginya arikie mithenya yake ta muthukumi. Utora muthenya wa retire wega waguo na ati ni wikaine ono korwo ndukimenyaga ni muthenya riku hiu gakibutwo wira angikorwo ukauma wira-ini na kubutwo otoro tamenyekaga. Uguo niguo mwandiko ibuku ria Ayubu kana niguo Ayubu arera Ngai itikiria mundu arikie mithenya yake ta mundu rathukuma. Ona wathukuma ukainuka na waku ugathira. Undu ndwagirwo ni gutwikira kieha kana tuigue guoya. Twagirwo ni kumenya ati gutiri undu hanikaga thiini wa miturire itu Ngai atui. Kuma guciarwo gwitu kinya kumagara gwitu Ngai ni akoragwo abangite maundu macio me mothe. Ngai ni akoragwo atarite. Taru thiini wa uge wa Ngai ni akoragwo utigaritie mieri igana, utigaritie miaka igana na ni hoya tuhoyaga na Ngai no eratira ati ni egutuhe muturire mukinyaniru. Riu ni hoya tuhoyaga, niyo ni promise ya Ngai, no to crave. No uhoro wa ni nginya riri, that is none of our responsibility. We do the best we can. Tugirira wothe tukihota to use matuko maria mataritwo wega. Ungimenya ni matareri ndungima waste no mahuthire wega.
Mwathani thank you na no wae matuko macio na gratitude wona riwa iyukona uthaka uria Ngai umbirukira Ngai ni thank you ukiririkanaga matuko ma mundu ni matare no kiririkana ati Ngai ni atuite mihaka iria atangikira ni utuite muigana wa mieri yake mieri yaku Ngai ni amioi tokona ndakiroraga na miaka Ngai aroraga na mieri maundu macio mothe Ngai ni atuite na kaditama ine gakorwe hano na rikorwo twohoya Ngai atuhe ugi wa gutura in his will na ku maximize time iria atuhete matuko macio atuite ri atuhe grace na reke ngwire kinya riria gugakinya kahinda ate wira witu no wathira Ngai no agatuhe grace ya to move along wikire hinya no menye gutiro ndo hanikaga thini wa muture waku Ngai ekite atia ata wikiambiriria giaku kinya kirikiro giaku Ngai ni akioi Ngai akorathime na gwike wega reke tuhoe tugucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni undu uria uthiete na mbere guturuta na gutwari na kiugo giaku na waturirikania muthenya wa umuthi ati matuko ma mundu ni matare ati ni utuite muigana wa mieri iria yegutura na kinya ni wigite mihaka iria mundu atangikira ihoya ria tungihoya ni utuhe grace ya gutura na wiganiru wa muturire matuko maria utuhete ututeithie ku maximize opportunity iria utuhete ututeithie gwika maundu maria wabangite ati ntugeka ututeithie ku fulfill purpose yaku thini wa miturire itu tutikanaume muhuro wa riwa tutarikitie maundu maria wabangite ati nitukameka tungirona ugitwambararia tukiruta mawira maitu tukirera ciana citu tukirora family citu na maundu maria mange turathingata tunio kimagaciria no tuhe gikeno matuko maria tuhete ni twagutena ni twagucokeria ngatho thini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia amen amen understanding the times iyo ni tuthikiito Ngai agiro tuhe ugi na tuteithie tumenye ati na matuko ma matare ni ari undu tungika na tugie na fulfilled life thini wa matuko macio atuhete thengi muno ndo akunyitanira hamwe nani na gucia time yaku nani thengi ndo wa comment ciaku Ngai agwike wega na gutuge ona ni thengio ni undu wa gucia message ino ituike kirathimo kuri mundu ngi ni ngwendete na wi kirathimo ni jakaga na ni unyamagiriria asante sana rathimo ni Ngai thank you